Kilomita imwe kuuma taoni-inĩ ya Kikuyu barabara-inĩ ya gũthiĩ Dagoretti niho harĩ na gicigo gĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtĩ. Rĩera rĩkĩiguĩka gũkorwo rĩrĩ ihehu wega ona mathaa-inĩ ma mĩaraho, na kwirorera mũndũ arĩ haraya waya gwĩciria gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mũtiganĩrie, no thutha wa gũkinyithia magũrũ mũndũ akamenya atĩ haha nĩ handũ ha mwanya, amu oro ikinya rĩkahana tarĩ kũhobokana thĩinĩ, na gũkĩrĩ ũguo ũkamenya nĩ wakinya itomboya-inĩ ria Undiri. Magegania ma Undiri nĩ atĩ ũyũ nĩ mwaraho wa maĩ maingĩ, no nĩ maĩ mahotete kũnyitĩrĩra tĩri igũrũ, ũndũ atĩ rĩrĩa maĩ magũceracera marĩ na thĩ, igũrũ tĩri ũyũ na nyeki ĩrĩa ĩkũrĩte ĩkonekana ikĩinaina, na ũgwati waho nĩ atĩ nĩ harĩ ũhotekeku wa mũndũ ũrũgamĩte igũrũ kũrika thĩinĩ kũrĩa tĩri ũtanyitĩrĩirwo wega. Rĩetagwo Undiri tondũ nĩrĩo rĩarĩ gũkũ Gĩkũyũ, rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere mũthũngũ arĩkoririo gũkũ, rĩu akĩhetaga Undiri. Nake Mũgĩkũyũ tondũ ndagĩthomete ndahotete kũmenya maũndũ mau mothe, akĩrwo ũhoro wa Undiri agĩtua Undiri. Harĩ iria inene mũno, harĩa mũico iria, na kuo gũkũ nĩũrona kinya ta gũkũ bado kũrĩ ona maĩ, no hĩndĩ ĩyo makĩrĩ maĩ maingĩ, na wona ũgĩkinya harĩa nĩ kũndũ kũratomboya. Mĩaka-inĩ ya 60 Undiri yarĩ kĩndũ gĩa kwĩrirĩrio na kũgucĩrĩria andũ aingĩ kwĩyonera magegania maya. Athuri arĩa marĩ kuo matukũ-inĩ macio magĩtarĩrio ũrĩa ona imwana ciathondekaga njĩra ya gwĩthambĩra rungu rwa tĩri ũyũ. Tũrĩ ihĩĩ nĩ tuokaga haha na kinya nĩ twatemete marima gũkũ thĩinĩ, kĩhĩĩ gĩkaingĩrĩra haha gĩgacoka gĩgathiĩ gĩkaimĩra harĩa hangĩ. Kũrĩ ihĩĩ imwe ciakĩũrĩire kũu. Undiri norĩo itomboya rĩrĩa rĩkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩrĩo rĩa kerĩ gũkorwo rĩrĩ iriku mũno thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika. Amwe a ataaramu a marĩa maturigiciirie makiuga atĩ itomboya rĩrĩ nĩ rĩa ũriku wa kilomita 10 gũthiĩ na thĩ, na nĩ gũkoragwo na wĩtĩkio ũtiganĩte wĩgiĩ itomboya rĩrĩ. Kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, Undiri maĩ maya moimĩte Naivasha magacoka thĩ rĩngĩ magathiĩ kumĩrĩra harĩa Athi River Mbagathi. Haha nĩ kĩndũ buti 6,000 from sea level, na ngwĩciria Naivasha nĩ kĩndũ 3,000 na kĩndũ. Rĩu andũ moigaga atĩ mũndũ orĩra haha rĩ agacario Naivasha. Wĩtĩkio ũngĩ nĩ wa atĩ maĩ maya nĩ marĩ ũhoti wa kũhonania. Maĩ ma itomboya rĩrĩ nĩmo mathondekete rũĩ rwa Nairobi, na ũtheru wa mũndũ ũngĩtigithio, kuona ona kĩmwe gĩa gĩtũĩ kĩa Undiri nĩho athuri a kĩama manyuaga maĩ mũtitũ-inĩ wa Thogoto. Itomboya rĩrĩ rĩa Undiri rĩrũgamĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ĩka citanyihĩire 30, ona gũtuĩka matukũ-inĩ ma nahau gabere rĩarĩ rĩa ĩka 70. Gũkĩrĩkana atĩ muingi nĩ wanjĩtie kwĩgwatĩra mũtomboya ũyũ, na ona hũgũrũrũ-inĩ ciaguo waki wa nyũmba ũkonekana kũnyita thing'a, ũrĩmi na ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ũkĩonekana gũcangĩra na njĩra nene harĩ kũhukia itomboya rĩrĩ, rĩu gũkĩgĩa na rĩtana rĩgiĩ kũramata. Tondũ na riri waho nĩ wathirire. Handũ ta haha nĩ handũ hangĩkorwo hega na atarii, no rĩu mũndũ binafsi ndarĩ ũndũ angĩkĩhota gwĩka. No okorwo nĩ thirikari ya kaunti no ĩthondeke handũ andũ marĩũkaga makarũgama. Maĩ rita citanyihĩire milioni 13 nĩ makunũkaga itomboya-inĩ rĩrĩ oro mwaka, ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana kĩa maĩ maya nĩ mahũthĩkaga na njĩra itiganĩte, na rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩgĩthingatwo kũramata itomboya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rĩkaguna ona njiarwa cigũka. Andũ aya maraingĩrĩra Undiri nĩ mathengio, na mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo Undiri nĩ yatemwo. Twaikara thĩ na gavana tũkĩmũiguithia atĩ nĩ agĩrĩirwo ke gũkũ nĩguo maya matuĩke magegania maitũ. Haha tũrũgamĩte nĩ igũrũ rĩa maĩ marĩa mathondekete mũtomboya ũyũ wa Undiri, na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magegetie andũ na njĩra nene mũno, na ningĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩguna aikari a kaunti ya Kiambu korwo no harũmbũiyo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.